Gatagati ka mweri wa Januari na muthiaini wa mweri wa 10 mwaka uyu President Ruto akoretwo agithie thabari cia mabũrũri matiganite. Thabari iria cikoretwo cikihiũhia ndereti gũkũ bũrũri-inĩ ya ngarama ĩrĩa bũrũri ũthiaga kũhotithia macera maya. Gũkũ Afrika, President acerete mabũrũri-inĩ ma Uganda maita merĩ, DRC, Ethiopia, Namibia, Tanzania, Ghana, Guinea-Bissau, Central Africa Republic, Zimbabwe, Rwanda na Burundi. Ni wega kumenya munene wanyu aumagara uthie kwa chief ki na nikio kana kio. Nginya hau turiri niki twaigua githiete ka chief igoka. Ni gukombetwo mbeca tutio kure ikombagwo ni gikombetwo nyingi ukire cia kombetwo na tutirona na ciekite. So to me it's been another waste. Niĩ ndikuga macera make ati nĩ ngũrũga manjuge matiagĩrĩire. No namo nĩ macera magora gũkorwo ati mũndũ agire kũmoera kabirũ na nĩgetha akamenya icera rĩu rĩakwa maciaro nĩkĩ. Macera maya president akoretwo ũgĩthiĩ rĩ no nginya ngĩrathire tondũ tuonete hĩndĩ ya Moi wa Kibaki na hĩndĩ ya Uhuru ona president Moi nĩ matũmaga ma minister muno. President micemani ĩrĩa athiĩte nĩ arĩtie maũndũ mekũiguĩka na magatũma Africa yoneke ta ĩna terokĩra tondũ ĩna atongoria marahota kwaria makaiguo. We have a diplomatic responsibility to represent our country well. Omwe wa maundu maria makoretwo makiyumiria na njira nene riria president aguthie nja ni ngirimiti ciegie mieke ya mawira na kwa muhiano ni icera ria president bũrũri-inĩ wa Germany riria thirikari yanĩrĩire ati ya Kenya ni makuona mieke itanyihire 250 ya mawira kũu na ningĩ thirikari no yaranĩirie na mabũrũri ma Kiarabu ĩkĩrongoreria mawira 200 ona gũtuĩka nĩ kuonekanire kũgĩa na igeca riria thirikari ya Germany yeheranirie na ndũmĩrĩri ya thirikari ya Kenya. The agreement gives us now the opportunity to make sure that we can protect the rights of Kenyans working in Germany. Onaga thikũ igĩrĩ athirire thirikari ya Germany kiugaca tutingĩka ũguo macio nĩ mawĩra marĩa me available kũndũ kũingĩ na nginya mawatho maitũ ma European Union matitwĩtĩkĩrĩtie kũheana quota ya mawira kwĩ bũrũri ũmwe. Tũtingĩhota gwaka bũrũri ũyũ na gũkorwo tũkĩrira na ku-export andũ aitũ tũthomithagie tũkĩ-exportaga tũthomithagie tondũ ũngĩtara andũ arĩa mwaka tũriricaga kuma colleges na my universities nĩ huge number na ĩkorwo ũtarĩ watwĩra atĩ andũ 1,000 2,000 kana 3 nĩ igũtuĩka exported icio ingĩ tũtware kũ. Icera riria rionekanire kuheo ũritũ mũnene nĩ rĩa gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika kuria president etĩtwo nĩ mũrunawe wa Amerika Joe Biden na ũnene wa icera rĩrĩ waumanĩte na gĩtĩo kĩrĩa Kenya yaheirwo amu ihinda-inĩ rĩa mĩaka 16 gũtiakoretwo na president o wothe kuma Afrika wetĩtwo nĩ president wa Amerika na thirikari cia mabũrũri maya merĩ nĩ ciagĩire na ngirimiti maũndũ-inĩ matiganĩte kuma ũgitĩri marĩa matũrigicĩirie na wonjoria no kĩrĩa kĩarahũrire ũrugarĩ nĩ ngarama ĩrĩa bũrũri ũngĩkorwo wathire icera-inĩ rĩu na tukĩrĩrwo tureya igũrũ ta indo no niĩ ndiĩ ndaigua kĩndũ gĩkinyĩte bũrũri-inĩ na time frame ya indo icio gũkorwo igĩũka ndiũĩ nĩ rĩ. Ndigwĩte kambuni ya Amerika yugĩte nĩ ĩroka gwĩkĩra kĩganda gũkũ. Ndigwĩte Amerika ĩkĩheana opportunity cia Kenyans gũthiĩ kũruta wĩra na kũu. Basically gũtirĩ kĩndũ tũngĩona ũguo trip ĩyo ya Amerika yarehire. Na ũhoro ũcio wa gũthiaga na ndege ng'ima na gũthiaga na family yaku yothe kũhaica jeti handũ ha gũthiĩ na ũrahaica jeti ĩrakomborwo mbeca nyingĩ gũkĩra iria ũthiire gũkomberwo. Maũndũ macio mothe gũtirĩ kĩndũ kĩa mo kĩrakenia andũ aikari a bũrũri wa Kenya. There is no way I can spend 200 million. There is no way. In fact, let me disclose here that it costed the Republic of Kenya less than 10 million. Icera rĩngĩ rĩrĩa rĩramũrĩkĩtwo na njĩra ya hakuhĩ nĩ rĩa bũrũri wa Haiti kũrĩa Kenya ĩtũmĩte maabitha matanyihĩire 400 borithi gũteithĩrĩria kũiga thayũ na kũhukia ekinaĩ arĩa manyarirĩte bũrũri ũcio no ningĩ nĩ gũkoretwo na ciũria nyingĩ cia kana bũrũri nĩ ũraigĩrĩrwo mũrigo wa kĩmbeca mũbango-inĩ ũyũ. I came here specifically to make sure
that you get the requisite support. Mission ino ya Haiti ni tweritwo Kenya taxpayer tutirahuthira ciringi onemo ati cikurihwo ni ndikani America kana ni UN tithio twariha no turacokire kuigua nginya umuthi uyu ni tuhuthirite 2.1 billion handu hariku riu ri trip ino ri ni akwehe BI kana ya gutwara mbeca handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.